Comrades, power! Power! Aruti a wĩra arĩa maheanaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na arĩa marĩ rungu rwa ciama cia ũrigitani KMPDU, kĩama kĩa manathi a gĩkĩro gĩa clinical officers, kĩama kĩa maabitha laboratory hamwe na ciama ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marutĩte notithi ya thikũ 14 ya kũgoma angĩkorwo mendekithia mao matigũkorwo makinyanĩirio nĩ thirikari. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria ciama ici matongoretio nĩ mwandĩki munene wa kiama kia KMPDU Davjiatela maugĩte no nginyanagia mendekithia mao mahingio arĩ hamwe na kũrĩhwo mĩcara ĩrĩa macerithĩirio kũrĩhwo ya kuma mweri wa gatandatũ nginyanagia wa kanana mwaka ũyũ ya aruti a wĩra rungu rwa ciama ici. Thirikari cia kaunti ciothe itigĩrĩre aruti aya a wĩra nĩ marahota kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa NHIF, ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti citume mbeca ciothe iria marengagwo mĩcara-inĩ yao kũrĩ sekta-ini iria ibatiĩ kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, kuona makoretwo makĩrengwo mbeca ici kwa ihinda rĩa mĩaka 2 no itithiaga kũrĩ ibatiĩ. No way you can justify delayed salaries and accuse any other thing from any source to be a reason to expect that particular worker to be at work. So that's one thing that has to be implemented. If it is an obligation of your employer to provide you with a medical insurance, and they have not done so despite actions that you've taken, if you go to the hospital, you will not find the same care that you actually provide in other places. Money is being deducted from your payslip, because this is happening in counties where your loans have been deducted, your pensions have been deducted, your NHIF has been deducted, your SACCO dues have been deducted, but then they have not been remitted to the places where they should be. Atongoria aya nimehitite guthararia mĩhang'o ya ũrigitani angĩkorwo mateta mao matigũkorwo maiguĩkĩte kwa ihinda rĩa thikũ 14. We will not listen to stories. As we have worked as workers, and the responsibility of the employer is to ensure that our welfare is maintained and we are paid salaries on time and all that deductions are remitted. We are not going to compromise the welfare of our members. We are ready to fight and we are going to put in a serious fight. Mwena-inĩ wake mwandĩki munene kĩama-inĩ kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers George Gibore nĩ ugĩte nĩ mageretie kwaranĩria na thirikari cia county no gũtirĩ ikinya ritacũkĩtio. Na tumeendelea kuongelesha gatuzi ili waweze kufanya hivyo, lakini hawataki kufanya hivyo. Nataka kama vile ametaja kipengele 31 sheria ya waajiriwa inasema vile ambavyo hiyo inatakiwa kufanywa, na wamekeuka kipengele hicho. Rĩu ciama ici nĩ ciũrĩtie thirikari nene na cia kaunti hamwe na honge iria irũgamĩrĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩka mĩtũkĩ na gũtangĩkĩra mendekithia maya narua ta ũrĩa kwahoteka. Whatever we are asking here is not a favor, it's something that the government must do and need to do it as quickly as possible so that we can normalcy can be able to return to other counties. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.